Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga. Tukwiraga tabara ya kwibanga ikuyaga mweke wa guthie na mbere ukoro kiiturura ngoro nigetha maundu maku makorwo memega na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Thiini wa studio citu tukenete muno gukorwo twina Grace Destiny na ni turi na Maitå Batha wa Gaitho na ni turi na Ndegwa Bull. Kile tukwambia na Grace ni gukwete ni gukwe second 30 cia gucokia horo wigi thimu no ni gwendo nyithanirie na riri kwina mundu wikihiko-ini thaa ici mundu wake mahitani ni gukiranira makiranagira matiranagiria so condition ni teo ungimitiriti atia he undu njugaga na undu ucio ni wonekaga ta wi muritu no ni homa ya kihiko ndungihota gucenjia mundu ucio ungi no wicenjirie we mwenyewe na njuge atiriri utanethera mundu ucio ungi thayo bacarie waku mwenyewe maita maingi togo mambetha ugire atiriri ati andaingi marakiranira makauga ndikuria ndikae guburuga thayo we waga kuria ri ni hena maundu meri mutumia etagwo Njeri wa Muigai ni ari chano yake na ni ariga kwaria horo ucio akauga atiriri he njira igiri cia gukira ni kuri gukira undu ucio wi thiini ni gukira horo ni kuri gukira undu ucio wi nja maundu maya no ukire to ni wani no horo ucio that is okay wewe ethera solution we wika we warikia na wona atiriri wahota kuria ni motindike ngui yumire mwena uria kuringana na ira na iyo uria roritie gwathi na mbere we kama thafu muthi ukamenya no guo guguthie na handu hathi ko ithano turakaranire ri reke ndicokie ndundu ndiuria atiriri undu uyu ndathi kuria kurehe thina ingika atia nigetha ndiunine ti wikare na guo ngoro kurakaritie for example njugeri tondu gunyitania na horo wa thimu ri thimu no tutiko tugicaria ati ka muthuri ni agurie broti kana na title india cithete ha uko getha thimu ko getha message ya muhiki umwitete baby ora murire umwite it was very nice last night ati hoye kurari kwega muno ndirakenire ya itire matatu ciana ni komire ni komire gukutie na gaciana koguo ri uko getha tundu tatu na maundu ni meri maria mariho muthuri ri auga atiriri ugire neke kinyitaga atumia makora ni maikarangite matarete thimu ga chemical ni kana akakajire kana magudukira ni ka hormone gokiraga arakwiraga ati odi uria ijega ai na kama kani atumia igera moka counseling ona moni maranjirore hadi kogweta maritwa ni ndu wa nyone gwa kuinuka na matikana kere guka kuherera ringi moka makauga ati ni ta makareke gwira ni kiundu kinyitaga gutaro mieri iyo itari ndarora thimu no haria ngahuti ta makanogo nondu kegwira mwana wa ithe itu ona ngirora muthenya no ukuona ko wi wa kuona njiraga mundu ma kuoya thimu ya muthuri guo na kurora urarora to he undu urekwa maita maingi warorire ria mbere ukiona undu ukirora ria keri ukiona undu ona ria tutarora ni ukona tiga kurora juga mundu urabatara kurora thimu ni utari warora kana ria uri warora akaga undu ani wenda kufio roho waku uwitikie muthuri guo ni taru mere ngi ni mahanyaga ni wenda gwitikia ni wenda ukonfahamu witikio waku ta mutumia ati nduri muiganu uria muthuri we ugire no nginya one mundu ngi na hau fuata thimu fio na maumirira Biblia yuga the expectations of the righteous shall not be cut short mwana ithe itu mwathani agocwo meriria mangoro maku yaku makuona muthuri guo na muhiki onge Ngai ni mwihokeku akamuringa ona wa muno mwende koguo ri mundu wothe aroraga thimu tondu muthuri wake ni arombana wina mane obanaga niki uretha ithe ndwe ne obanaga uragietha ki already you have that's the point koguo tigana na thimu tondu no ruo uragira hindi yo wonete ne obanite ri wekire atia ni waumire ogithie ni wathire onako waikarire okou ukirira wiki 3 ukirwara alsasiroda cianda ukiraga kuhe ciana irio wiki 3 ukiaga gwithamba ugicoka ukihona ugithii na mbere tondu wendete mucii waku ona thaa ici warora thimu urenda ugacaiko kare agecokere kawakendire atia ni ndio yari ya mbere nikio wina bata nako gatinde agagicokera wihe thayo angikorwo uramenya woria ni ukugia na kigaciro tafadhali uragie o kindu giothe giekika tondu kuiga ruo ru ngoro ureturia na undu mwe ndarekiri kumenya na andu aya ti uyu ti ithwe aya ni wona oguo urauga niguo maiguaga koguo we wakira na uru na no uramuhe irio mwathie mbiriganya kwa ya maguru kaina moko ni inamaga kana ukarora mwena uria roraga ni ndenda kwaria uria ndenda kwaria aya matimenyaga wina thina tondu ri urauga mundu no turagiteithika ni na maica makenderea mundu rume oigirira undu metha-ini nikio meguoya meragwo ni ngwenda gatwarie makora
tondu ni metigirite cira no tiguo ya turi ni ngui tuthuire ni magoire ngui by the way ni ngui Ĩ. mundu mani agoire cira biu ni ani ndaria raithi nginya muthuri wakwa hekerio moragia kona ikaruga kwa sasa nini unataka kusema kama diuma na haro kama at peace no kana thayo ona diuma na ohoro tondu mwitigirite ciuria citu muno athuri ni metigirite ciuria cigie mutumia to maita maingi tukira tumorage giko gikiama mwandu witu twambe unyite haha etigagira murie tondu ndekuona anja tondu ngora muria niguo kuri Andauga ande agwetekera tondu agutite biu na agakwenda ndangikwira maitho-ini ene ari kwa Wanjiru wa Kigiria wa Keng'uruki na guku bara ndangigweta koguo ri oguo uyaugire na kihenjo akiuga ni itio gukira kungi ni itio ni ndu wa horo wa itio icio tiga kwenjera na guthi kugira ngui number 3 ni getha ndikire tondu nje urenda ndikie ni ndigitiga kuga uhoro wigie thimu ngwire oma mwari wa ithe witu kageri karia utangienda kugererwo ona we tiga kugerera ndina kiuria kimwe ndukanjokerie tondu ni njui anja na nini nawe ni umiui we mwenyewe ri thimu yaku ni theru o ati no mitamburuke gote kwamba gutharia message igiri ithatu ndukauge ni gutharia tharagia ukorwo ati nginya ka message ka M-Pesa ninaria haro aka mundu rume ka M-Pesa karaigirite ka 2,000 na uracokora thi urahoya 500 ma mboga ukimenyaga wina 2,000 haha muthuri arakwira ndina 300 no ngufuriza mwira furizira nigetha tuone gia kuria na ni we wina 2,000 no wende muromo one message ya 2,000 umufurizitie 300 thimu ni thimu na message ni message we ni ugoka men's conference ndi wengi aromena thimu kira mudume wenda tukamwita di arana mudume wenda mutetera na niyo ifio ni message ya Wanjira i thimu-ini na ndauga ndikahutio thimu namba yakwa ya thimu ni 0724 537 tigetha uhurire urakahoa okay thank you rĩu twĩra atĩrĩrĩ you know nĩkĩtũke Grace nĩ ngwendete tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ na nĩ ngwenda ũtũcokerie hihi andũ aya makorwo mena silent treatment atĩ we mwahĩtania gũtirĩ ũndũ ũngĩ no mũikare na wiki ĩmwe mweri ũmwe ũtekwaranĩria tondũ nĩ mũrakaru hau maitũ ũngiuga atĩa maita maingĩ andũ acio rĩ ũngĩmũrora rĩ ni ekindu ageragia gukomera kana kuhithania all the same by nature ni kuri andu matakiendete inegene no mutino ni ati ndanathura inegene na thura kuhitia no ehirie no njuge atiriri Ngai ni mwega muno ni kuringithania andu bota kuona ta riu uyu no ko muthuri wake ni mukirithio akiraga ku mlongosi no ko akiraga ki ugacoka kuona nake mutumia ungi mwihorereru ahairwo muthuri muhagukanu riu ni njugaga atiriri mbere menya mundu waku uri hana menya tu mundu wakwa ndendaga inegene kana umenye ungiona riu akira uu ru ni rui ruria rwiragwo haria rukirire menya ku deal na maundu ma gwaku angikorwo ni fiu riria muriaria na mundu ni haro ri neneha design another way ya kunina gathina ucio tondu bottom line ni ati no muhaka tunina mathina maria me muci whichever way njiriri urigera na makiria atumia reke ngwire mundu ni pastor riria Ngai ombire muthuri amba muthuri uguo aikara na muthuri kindu acokire kiona ngahatiroka no pio kindu gitiganu akirehe agirekendehe mutumia uriku akirehe mutumia akiona maundu nitamanyoroka he kindu mutumia aheirwo gitumaga no deal na any situation nginya ria kari atia na niho ndimeraga atiriri ithui atumia ri nitukoragwo Ngai ona atuhete wendo wa micii na nikio wonaga ekirire kaundu gati mwana ni arikomaga nda ya mutumia nigetha eruo-ini rwa kwenda kugitira mwana akagitira mucii kundu ucio ni akinyaga hindi akoiga uyu muthuri nama niwe ithe wa mwana uyu uyu gutindikana nake nginya ici ciana ikagimara gatagati-ini kauga ciana iragimara mucii no ureka atia no ni kuga atiriri mundu ucio wakorwo wi mundu waku ni gukira akiraga menya uyu akiraga hindi iria hitie taimana nake riria atagakorwo akirite na ni no nyende kwira atumia tigagai kurehe bara tondu bara ya mutumia irikagiririo mutumia-ini
atumia riria turoraga tondu ariu manga matiuraga riu oyaga mirigo hathia gakombora tuoraga tugacoka gwa ciari itu na riria ciro rikarirwo hau tondu rikarirwo ni athuri na wahithire waciro wabulire waciro ni hiti uri ciro ni athuri muthuri egukuria tamuria atiriri ni ndehaga cumbi ni ndehaga githomo gia niki kingi arenda na kiria mukuranitie niki ni ombite Wanjiru no tondu nginya thoguo no ombite Wambui na guka gwakomba wa itherero ai ndangitikira kunyitana na gioka hakuiturura riu we ukainuka mucii uwi no ruo rutina mutina tema haria mahira moima kundu cio ni wega ona utana involve mundu ungi menya kudeal na maundu ma gwaku ona we muthuri menya mutumia wakwa riria angathia biu ndiaragia ndeto icio hindi iyo no ni ndaimanaga nake hindi iria maundu mahua riu ngamwira atiriri Ciro arangaritio niki hindi na tondu wona akirire ti uru aninire undu uria ungi no nyende kwira andu ona ithui ni twimenye tariu ni njugaga atiriri ni ungi ndakaria njigue biu ni wandakaria na njigue undu ucio undakira thutha wa thiku ithatu nduri wathira meciria-ini ni ngagwita ngwire Destiny ndwanjikire wega hindi na tondu ndikwenda nanie gwikira ironda ngoro-ini yakwa gitumi niki Saitani na mbari yao brothers ciao na cousins cia ngoma mendaga urakare nuona mendaga urakare mendaga ucongihe tondu the moment wanjia na kugia na iundu nyingi njuru wikirite thiini waku ri cirehaga ha ndu ukona mutumia waciaritwe muthaka muiritu ahikite muthaka ni acongihirio na muthuri wake ukaga arorete uriri tondu ndarenda macemani nire gicikia akuru muiritu weke tondu riri kahe mundu hikagio ni tondu wa gucongia kana tondu wa guthuka tondu onakwa we wona ndi mucongi muthuri wako na ndi muthaka nona kundu cio ngira andu atiriri tigai kwenda kurumirira kacira gaka Saitani aramugeria design ni njira cianyu cia kudira na mathina manyu muthuri wakwa ndendaga inegene nani ndi wa inegene kundu cio ri tondu no muhaka nani inegene ri ni ndimenyaga haria ndirikaga atia ndirinegenagira na ndirinegenaga na njira iteguthukia gukiugaga mutumia ri mutumia ni ari ni ukuona ukirugama haha murorongo wonaga rori umite haha gakinya kuria nja na kamundu karia gegutwarithagia ngari iyo kaigana mwiko karoga goguo karigwa ni gukwithokana na kareka ngari iyo atia ni uguo ni njugaga ati muthuri is a very heavy machine no mutumia ni amugaruraga uguo mutumia urehetwo ugi ni Ngai wa kudeal nake oke muno gutiga horo muingi mwathie ka ndurumu tiga kwanjiria kuheana ndeto iraire ciana kana iraikatirwa kanini nini tondu muthuri ucio hau riu uramugeria ni hakumuithima thayu tuheane thayu o mundu amenye uria ungi uria endaga nake muthuri uria nani ni eke atia kwi muthuri umenyaga mutumia wake amuroro uguo ni aramenya uria arenda nona agathia aka maundu maria kwendaga mutumia ucio agekenera nigona kureterera kwiyeni kwi muthuri ukaga koria ciuria igiri ithatu mutumia muge akamenya uyo kwendaga ona akarikania nake atakiri ati rocket science ati guthondeka mucii it is just ni njui ni ndakaraga na ihenya koguo hindi ria ndakarite ni ndiriaragia no riria ndiraigua marakara ni mahwa ni ndimwira ithambui na marake ngwire ni kaundu karia wanjirire gatumire njoke na thutha mai re mutumia ni muhe kaundu kau gaguoko kia ki gaguoko kia muthuri na korwo twakahuthira wega gutire na mucii wina kihoto gia guthira. Thank you. Nikituke kwi mutungatiri twira tiri ni kwina athuri angi no matoragio ciuria they are so violent makome violent yani mundu ucio ni mutumia aikaraga amwitigirite ndahinguraga mweke ati onaga ngurani ithe na muthuri hatiri to kwina muthuri utoragio ciuria na meona ni maratwirorera ni gwenda tuhe kiuria kiu no mbere ya tuhete kiuria kiu ni gwenda nyambe ndi mahe mbeca hena mundu enda kuhe ciringi 1,100 1,100 niwe uranjindorera na wina thina ni urabatara mbeca urabatara iko undu muhuthu tu woe thimu yaku uthii kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthii gwa paybill wandike 570 3131 warikio kira 3131 wikire jaza warikio kira jaza wikire ciringi 99 weterere guhe ciringi 1,100 orikio ya thimu yaku thii kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa wandike paybill wathi gwa paybill wandike 570 3131 account rimwe wikire jaza warikio kira jaza wikire ciringi 99
na rĩkia wĩkĩra ciringi 29 weterere ngũnengere ciringi 100 nigetha ũkorwo ũgĩtwarĩria mũhotani witũ nĩtwamuona. Haya, mũhotani witũ wa ciringi 100 twĩ nake. Jerry, Hello. wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Mwena ũrĩkũ wa bũrũri wa Kenya? Ndĩ mwena wa Naikuru. Oha, Naikuru. Wĩra waku ũrĩa ũrutaga nĩ ũrĩkũ? Nyandĩkĩtwo handũ gatuka-inĩ ka uniform. Ka uniform. Nĩ ũkoretwo ũkĩhoya Ngai akũhe gaku? Mũno. Ũngĩenda mbeca ta cigana? O iria ingĩona tondũ njũthĩte maita maingĩ mũno na ndirĩ ndarĩa. Wenda ũmũthĩ ndigũkũhe nyingĩ? Ngũkũhe ciringi 100. He thengio, icio nĩ nyingĩ mũno. Nĩgũgũteithia oro handũ i? Hanene. Rũciũ na to ũingĩre mũkawa ũrĩa mũnene Naikuru wambe ũrĩe kagũkũna ũrĩre harĩa andũ marakuonera. Ũmerage niĩ ndarĩmire tene. Thank you, congratulations. Thank you, mũrathimo mũno. Thank you, no tũgethe nĩ mwena wa Naikuru na mũthi na mbere na kwĩbanga. Thank you, tukomwega. Asante sana. Ũcio etagwo nĩ Jerry na nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 100 na egwĩkĩte oro ũndũ mũhũthũ tu, gũtirĩ magic ahũthĩriyo. Ire thimũ yake athi kwa M-Pesa, athi kwa Paybill, andĩka 5703131 account rimwe ĩkĩra jaza, arĩkia ĩkĩra jaza ĩkĩre ciringi 99 na arĩkia ĩkĩra ciringi 99 eterera. Koguo ndĩna ciringi 300 ngũigĩire tukĩrĩkia tabarĩra ngoro nginengera mũndũ 300. Koguo thina mbere ũkorwo kĩgeragia ndĩna mbeca ciaku gũkũnengera thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Nĩtũke kwĩ mũthuri Violent, no nĩngwenda he Grace aikarage agĩciria atĩrĩrĩ, most andũ aingĩ mũno marahatwo thĩinĩ wa kĩhiko nĩ tondũ wa kuombanirwo. Aikorwo hena andũ aingĩ mũno, my husband is unfaithful, my wife is unfaithful. Tarĩu atumia nĩ moete kamũtindo atĩ mũthuri aikorwo nĩ araima nja nake akoima. Hau nĩho ngwenda o address tũgĩcokerie mwena maitũ. No nĩngwenda tũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Ndegwa. Mũthuri Violent ũtoragio na raini ciake itikĩragwo rĩ, nĩ thĩinĩ wa kĩhiko nake ũngiuga atĩa? Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, kĩhiko kĩhana andũ erĩ marĩ thĩinĩ wa ring, thĩinĩ wa boxing kana ta mũbira wa football. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũmwe angĩthaka. Koguo kĩndũ kĩa mbere no nginya mũkorwo ithuerĩ we are ready to work together. Number 1, mama uga atĩrĩrĩ haha, ũngĩkorwo na mũndũ ũtendaga kũũrio kĩũria, tondũ kĩndũ kĩa mbere ũkĩhikania no nginya ũwĩtĩkĩre kũũragio ciũria. As a man, mũndũ wothe akĩhika no nginya ũwĩtĩkĩre kũũragio ciũria wĩ mũndũ rũme. No nginya ũrio wĩkũ na uma kũ na ũcokie na ũtige makasiriko. So kĩndũ kĩa mbere no nginya mũndũ rũme wothe ona ũrĩa ũratũigua aikorwo marriage yaku nĩ gũ-survive, tondũ kũrĩ andũ ona tũngĩtindaga haha matingĩteithĩka, tondũ andũ acio mũndũ wothe ũtetĩkagĩra kũũrio kĩũria no rio kĩũria ũkaruta mbara. Ona ũkorwo nĩ wanyitwo we menya ũrĩa ũkũhithania ndeto icio, tondũ kũrĩ andũ mahũthagĩra menya ũrĩa. I love that. You know, I am a realist. No ũkorwo nĩ wanyitwo no we menya ũrĩa ũgwĩka ndeto icio no tiga kwanjia mbara. Tondũ na maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, mũikare na atumia anyu wega nĩgetha Ngai agacokia mahoya manyu. Mũthuri wothe ũhũraga mũtumia, nĩ njugaga ũguo, nake ndakaga mikosi, kũnyitwo nĩ borithi, kũiywo thimũ, kũhũrwo ngeta, kũgũthwo nĩ ng'ombe, kũrũmwo nĩ ngui, kũrũmwo nĩ mbũri nginya rũgamĩte handũ. Yani no nginya ũtũre mũndũ wa mikosi, kũgũthwo rũhĩ nĩ ikanga. Tondũ kĩna kĩrathimo kĩa mũtumia ũyũ. Ndũrĩ na kĩrathimo kĩa mũtumia tondũ atũraga na maithori. Na maithori ma andũ aya nĩ moru mũno. Ndũkanathake na maithori ma andũ aya. Cokera hau pastor. Aya maithori ma andũ atigana namo. Aya matirĩ itherũ. Aya magũithagia mũndũ wĩna mũtumia tu akuangĩrĩra. No kona marori maraga line ũguo wĩna manyũmba. Ndakwĩra ũyũ warĩrĩ auge anjĩka ũguo na twacemania itarĩ kĩndũ. Ndakwĩra ũkĩnina mĩaka ĩrĩ. Nĩ indo ici ciatũma anyarare. Tondũ niĩ nĩwona ũguo ndĩ Pastor Bull. Niĩ ndũngĩũka ũyũ mũharu gwakwa kanitha-inĩ nyanjie gũkũhoera na ndĩhinge. Niĩ ndihingagĩra maũndũ ma wana. No nginya ũnjĩre mũikaraga atĩa na mũkaguo na kũrĩa wamũtwarire na ũgĩkamũte mwekanĩte atĩa, tondũ niĩ ndũkũndehera mathĩna maku ma mũtumia watecire rĩrĩa warĩ na mbeca. Rĩu nĩ ndĩroka tũhoe itwĩtĩkie Ngai njokererio ũcokererio kĩ amba wĩtherie we cleanse yourself first. Amba ũikare na mũndũ ũcio wega na arũme arĩa maranyona, tondũ arũme na ithuĩ twagĩa tũbeca hega chemical, na nĩ njĩraga arũme mbeca itiũkaga ciki na arũme mũnjigue wega. Mbeca nĩ ciũkaga na kanyamũ kage kehithĩte na hau getagwo wadada na gacoyi. Ũngĩrora bandugu aingĩ mam ona we wĩ mahonokire marĩa na kĩanini, tondũ kĩhonoko ũthingu na thĩna nĩ ithiaga kũhanana.
ona ke go support no na ndwingi orono yothe onene ungira beginning ya mari andu they akona were very kuna humble, they were very good. ona nĩ marĩ akora iki Ona mari andu wega muno nginya kanitha-ini riu andanda angitiga tiga gutwiraga ati my husband is very humble, down to earth, he is broke. Arahota go sponsor mehia. He is broke. Ni uri atangihota go sponsor mehia na angihota go sponsor merirĩria ma mwĩrĩ ona thuti ciake ugatwira ati he is humble and he is a faithful man. Hindi agakona ngiri igana bengi cie ciake riria akagura gakari na ti mukebe tondu aya nao matiraingira mikebe kona ino no ihore tume njonoke no nginya arore haria araingira. Koguo kindu kia mbere mundu ucio waku ndugeciria ati ona niguo guo uramurora hau akomete akingorota hau ti ni okire tene ti kwenda ni muharire riu kindu kia mbere mundu rume ni wega uguo mama ugire wimenye ori uranguru tondu ori mundu rume aragia indo andu ni mona heka undu njiraga andu kabata muno hari disadvantage imwe ya gutongana kugia ritwa gwitwo pastor gwitwo mheshimiwa gwitwo archdeacon gwitwo deacon gwitwo ekorite gwitwo taito kindu kimwe gutunyaga in this life ni turekeria hindi ingi ni kindu gitagwo genuine people who can give you genuine advice tondu riria riothe watonga wandika andu ta 10 nginya mami wanyu mundu urakwiraga atiriri ui ngugi witu thii na mbere na gweterera Ngai riu ndwitagwo ngugi witu witagwo baba baba ng'ombe ndiraigua wega ukuga ukora toka mehe nginya woka na muhiki ungi akoragia uyu no nake baba ndwi na wewe wa maundu maingi niwe mukaguo no riu ndangikwira tondu riri ugiukire uyuritie shopping boot riu riri rothe mundu arabata thiini wa muturire uyu ri na arume muigue wega tondu mundu arume aingi makihikanio na mamu no atwire nie ngihikania nginya mutumia wakwa guku tauni ndiahotaga kumugurira kindu na agiuka rimwe agiuka na arata ake ni junior aranjirorera makiuga ati mwanake ni mwega no aharite nake akinjitikira uguo na ni ndamwiragira maundu manene muno ngamwira ni ngagukua na ngari yakwa kwanza ndamutunyanire heka ndae na ngari to nie ndaumaga wa blue na kumwirira maundu manene na ni ndakimukuire nayo by the way ni ndamunyiterera hau gutarukikia atiriri ndikoguo kindu kia mbere ngurikia nakio njugi atiriri undu wa mbere very important itikira kugwa ona wi brother nako ni kiurio igwa ndungicokia ri tigamba kira na mukirire na tiga kwariria mutumia ucio waku ciugo hatfu tondu ona ngithie no wone ungi aya kiatomba tuya thibo ya muthikiri nigetha tuigue uria aratwira hello we mwega ndi mwega muno riu ri woni waku ni uri kwigie maundu ma turakorwo tukiaririria horo wigie kurekanira ntisagwo Susan kuma Kirinyaga Mwea. Hello. Twari turaguthikiriria. Njetago Susan kuma Kirinyaga Mwea. Ikio yakwa ni riri. Muthuri wakwa ona ingi munyitana kaundu. Ndemurie tugianaga acoka agetikira kanjira mathimu othe wauga ni uhoro wa ma. Riu ndigago mungenegena atia akwa ni mutumia uria ukite ukamwira riu no nyende tuonane nake ndimumenye na ndarakienda riu hau gakinya mundu ekaga atia riu we niwenda kuona mutumia uria umbite umuone na maitho menyage riria ate guku eku haya tareke urio kiuria haha ndierera gucokeria Susan haya kiambe ni kumucokeria thutha wa mitambo ngwisi Susan ikarora hau tu ni tugucokeria haya thank you ketwa thimu ingi hello we mwega Mose hello Mose we mwega wega riu ndukihora horie TV yaku nigetha tuiguithanie thank you gwiciria macerera kuigua TV ni thank you namba cito cia thimu ni icio ci thiini wa screen yaku ikaro kigeragia we urenda gutwarika na hiyo ngira tuguteithiririe ikaro gituhuragira thimu icio nigetha tukorwo tugithi no Grace nigukwirite tugicokereria nigutura horo igie kumba na kiurio kiria gioka kigamaine no horo ucio kinyambie na gucokeria mwana iri tucoke tuthiite uguo kindu kia mbere Susan ti uru kuria muthuri guo na kwenda kumenya muhiki wake mumenyane
no ndĩ na kĩũria o kĩmwe mũhiki Ngai mwathani atũthia tũgwĩka semina official ya Kenya ng'ima andũ mũgĩkũyũ arĩ matwarie kĩndũ gĩa kwenda kuona mũhiki ũyũ nĩgetha wĩ compare wĩringithanie kana nĩ mũhanaine kana nĩ mũthaka gũgũkĩra hena ũndũ ngwenda gũkwĩra Susan tia kwenda gũtua mũndũ ũtarĩ ũratua official nĩ mũthuriguo official we nĩ ũrathiĩ kũmũhe kĩraũthi we nĩ woka kũmũgĩra atĩ nĩgetha ũmenyage rĩrĩa atarĩ gwaku gwake ũkwenda kũmũtua official nĩ kũmũhanda ũramũhanda nĩ gwĩtĩkĩra ũramwĩtĩkĩra angĩkorwo rekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe atumia angĩkorwo nĩ ũĩ ngoro yaku ndĩrĩ tayari gũthonga ũguo ndathongie ngirathi na thimũ ĩno nĩgetha ũcio ũngĩ aikarĩre haha tia kwenda kũmũmenya hau wamũmenyera wahe mũthuri waku thayũ nĩ mũthuri waku ũrera atĩrĩrĩ reke ngwĩre ithe wa ng'ania nĩ ũbatiĩ kũmbana piũ na ndakũhe rũtha koguo rĩ wamũthongera ũcio ũngĩ oke ikare hĩndĩ ciothe mũtumia woya thimũ woya waruta namba ya mũhiki thimũ-inĩ ya mũrũme guo wekĩra thimũ-inĩ yaku wanjia kũmũcaragia number 1 wonia mũhiki ũcio nĩ waikũrũka level yake mũgucanĩrie mũthuri wa kerĩ nĩ amenya ndũrĩ mũkenu na ũndũ ũcio no ũmũhe mileage nene mũno akĩgeria gwĩthinĩkĩrĩria akwenda gũikarĩra gĩtĩ gĩaku tondũ wamba wamuonia atĩrĩrĩ kwanja atumia meraga mũndũ atĩrĩrĩ meraga hiki atĩrĩrĩ nĩ gũkweherera ũũke ũguo ũrenda my friend ũguo nĩguo arenda kũigua sawa koguo akorwo nĩ ndũramweherera oke-rĩ tiga kũmwĩra ciugo cia maheni mũthuri waku ekwa mũhiki ũkĩmenyaga ekwa wa itherero kana wa rũgũrũ tiga kũmwandĩkĩra message njũru tiga kũmũru ũi Ngai tiga kũmũrumana no kwaigĩte thimũ ũguo handũ yoyo nĩ mũhiki ona ũrĩa wamũhikia na mĩario ũrĩa wamũhikia na mĩario no komũko mũgĩcokanĩria nake no korwo nĩ mũhiki ũkorwo agĩgũcokeria kana na wamũthoga mũthuri ũcio akorwo gĩthũri-inĩ kĩna thayũ no arĩonia mũhiki ũcio mũhiki kwĩra mũtumia ũrĩa numaga mũhiki akaigua oho gũtirĩ na thayũ mũciĩ agekindakindĩra ke ngũhe thiri mũtumia mũthuri guo arara handũ na nĩ ũramenya ti handũ akomete akĩhoya kesha ati mahoya-inĩ arĩ na ti kwa mamu wao nĩ kwa mũtumia ũngĩ ũretwo mwendwa andika message babe the way jana usiku ilikuwa mzuri hata nimeshindwa kulala ni urangenirie muno hwai na riko kauriko no gecokere I can't wait ucoke muciĩ rũciũ o harĩa ũrĩ ũmenye nĩ ngwendete na ndĩrakũmiss wa mbere akwa gũthiĩte kũherania ndaheagwo mbiriganya nĩ wathũkia waharagania gĩothihua ũrĩa ũkĩra mwere amuka nĩkĩ mũrekaga hwaĩ ũracokerio ngatho na niĩ ũnjĩra ndũrĩ ũndũ mwĩkaga number 2 mũtumia ũyũ nĩ agĩa kĩagago tondũ nĩ akora atĩrĩrĩ ũguo areciria no aingĩre gwaku ndangĩingĩra haya thank you haya nĩtũthiĩte wega mũno na tũracokia ngatho cia no maũndũ maya tũrakorwo tũkĩaria kwĩna mũndũ ũngĩ ningĩ hena mũndũ ngwenda ũmwarĩrie ndagĩtarĩ we oe mũtumia atũraga akuĩte kana mũthuri atũraga akuĩte kĩhiko na ruo rũingĩ mũno na ngoro yake ndĩtĩkagĩra kũriricia ũndũ ũcio atũraga na ruo ona athiaga gũcambia mũrũme kwa andũ ao kũrĩa aciari kwĩ mũndũ oro wothe ũguo kũrĩa arata no ndarĩ ara address thĩna wake kwĩ mũndũ ũrĩa riri mũndũ ta ũcio ũngĩmũtara atĩa ni nyendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ mĩrigo ĩrĩa yothe ũtuaga matua ma gũkua nĩ thĩna waku nĩ itua rĩaku na he mũndũ ugaga wega mũno akoiga atĩrĩrĩ wĩkĩre ndawa ya mbĩa haha ũinĩkĩrĩrie njeterere karanja akue nona ũcio nĩguo mũndũ akoragwo akĩĩka maũndũ nĩ merĩ akorwo nĩ ũraigua biũ kĩhiko gĩkĩ wĩna bata nakĩo work to once gũgĩthondeka o njĩra ĩrĩa ũkũhũthĩra wakorwo nĩ ndaremwo nĩ kwaranĩria na mũthuri wakwa nĩ njarie pastor wakorwo ndikũhota pastor nĩ njarie mũndũ wothe ũrĩa ũngĩndeithia ndĩhokete atĩ nake ti mwaki ndathi gwĩka atĩa gũcaria mũndũ wa kuongerera ũru waremwo nĩ hau-rĩ handũ ha wĩkĩre ironda igakũraga niĩ njugaga ndĩ wakiri mũnene mũno wa mĩciĩ no ndũgathirĩre hau tondũ gũtikĩrĩ ũgwati wa atĩrĩrĩ githĩ ndiugire ũhoro wa caitani ũrĩa endaga nĩ wamũteithia mũndũrũme ũyũ akũrora ũguo onaga mũndũ wacongihire rĩu you give him a reason ya gũthiĩ kwĩ ũrĩa mũthaka kũndũ ũcio angĩkorwo nĩ ũraigua ruo rũrĩa ũraigua nĩ rwaremire gũthira nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ rĩ wĩhe a break
thiĩ wĩikarie handũ akorwo nĩ gũcora ũgũcora rĩngĩ ũrĩa ũkwambĩrĩrania na ũhiki ũrĩkũ no ndũkende wanjie kũgĩa tũronda twa andũ ta rĩu mũtumia taniĩ atĩ handũ ha ngagũre cukari niĩ nguo nyendete kũnyua cai wa cukari atĩ ndĩragera chemist kũgũra kĩ ndawa cia tũronda tũtũ twa kĩ no ũyũ ũtũmire ndware tũronda twa ndarĩ rĩu onakenete mũno ekũndũ arauga atĩ ndũĩ mama nĩ arwarire yona mama nĩ arwarire na wakua hikania ofisi agathiĩ gĩka atĩa rĩu ũkwĩyũraga anjirie kuga atĩrĩrĩ the bible says mũndũ wothe Gatobe tuoe thimũ I imwe. have a license of getting married Tuoe thimũ again. imwe. Hello. Halo, We mwega. nĩ kwega mũno. Tũraria na ũkana ũkiuria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Njĩtagwo Alice kuma Naikuru. Rĩu rĩ mwĩna programu njega mũno. Thengiũ. Thengiũ mũno. Na rĩu rĩ, niĩ rĩ, hikĩte mĩaka 30. Na mũthuri wakwa rĩ, o akoretwo na atumia. Agacoka agaciarithia nginya atumia na ngamenya. Na rĩrĩa ndarĩkia kũmenya rĩ, ndamũria rĩ, makaita na mũhiki wake, ngatwarwo nginya borithi. Nĩ ũndũ wa mũhiki. Ũgũtwarwo nĩ ũndũ wa kĩ? Ngũtwarwo atĩ tondũ nĩ thiĩte kwa mũhiki nyũmba. Na thi mbere ya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ ndathiĩ kwa mũhiki nyũmba. Koguo nĩ kũigĩrĩrwo. Nĩ kũigĩrĩrwo. Makaita na mũhiki. Gwatuĩka nĩ ndatwarwo borithi. Rĩu rĩ, akaiga atĩ akandaia document kwa mũhiki. Agoka nginya nyũmba gwakwa. Bedroom ya ciana, bedroom yakwa, bedroom ya ageni. Akaiga atĩ ndaia document ciake. Na mau mothe nĩ maheni. Rĩrĩa njikarĩte mũthenya ũmwe thigari cioka gwakwa. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku ndianyitĩkire. Nĩ Ngai akĩhinga matũ. Tondũ mokĩte na Land Cruiser gwakwa. Na ngari ya mũhiki tondũ nĩakire mũhiki. Nĩakire mũhiki na magacoka maoka na mũhiki gwakwa. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndiaiguire Ngai akĩhinga matũ ndarĩ nyũmba. Ngacaria wakiri. Ngai nĩ mwega maũndũ macio mothe magĩcoka magĩthiĩ. No twathiĩ tweta mũthuri borithi nĩ ndathire the following day ndetha wakiri. Mũthuri akiuga atĩ ndagũka. No mũhiki nĩ okire. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ mũtũrainie nake ona rĩu. Arĩ gwake nyũmba. Okay, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ. Haya, wathiĩ borithi no kũrutaga borithi. Ndathiĩ borithi rĩ. Ndokaga. Mũhiki nĩ kwĩyata na maũndũ maingĩ. No kĩrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ. Atumia nĩ twĩyũmĩrĩrie. Fine. Nĩma o ũguo atumia acio maroiga rĩ, nĩma no ũkorwo wĩ mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũrũme waku. No age kũbuatabuata maũndũ make. No nake mũndũrũme ũyũ rĩ, nĩ akũhikirie. Na agĩtuma gwĩtuĩka mũtumia wake. Na ũngĩmũciarĩra ciana. No rĩu ndakũhete gĩtĩo, ahete maraya make gĩtĩo. Ta rĩu thaa ici harĩa rĩrĩ nĩagĩire kĩrĩa ndarĩ kĩrĩa nakĩo. Rĩu ahiki nĩ mamũteire adampirwo gwakwa. Rĩu koguo rĩ tuge atĩrĩrĩ ahiki rĩ. Oguo acio maroiga rĩ, ona ũngĩgeria gũthambia mũthuri, ũgerie kũmwĩka maũndũ marĩa mothe ũkũmwĩka nĩ kaziburi. No Ngai okire intervene. Tondũ nĩ tuge nĩ mahoya na maũndũ ma Ngai rĩ, ũguo ndingĩrĩ. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ. Ũgĩtua gũtara mũtumia ũraigua mũthuri wake nĩ ombanĩte tondũ maratwandĩkĩra message ya honge mera atĩa. Ũrĩa ingĩmera rĩ, nĩ mahoye Ngai na meĩtĩkie na matikahane ta athuri aya. Meterere Ngai. No ngo mũndũ nĩ athĩte gwake nyũmba nĩ ũndũ wa kĩhiko rĩ. Oguo athĩte gwaku nyũmba tondũ nĩ ndahikie 1990. Oguo mũndũ athĩte gwake nĩ ũndũ wa kĩhiko rĩ. Ngai nĩ akũrũgamia kĩhiko kĩu. Ngai nĩ akũrũgamia kĩhiko kĩu. Nĩ ndakwenda rĩtwa borithi nĩ ahiki akĩerĩ. No Ngai nĩ mwega nĩ mwĩhokeku. We etwo akarega gũka. Aingĩ ake makaiga atĩ niĩ ũng'ania nĩ mũthuri wakwa. Na rĩu rĩ ngacokeria Ngai ngatho. Rĩu koguo ũhoro wa kĩhiko nĩ mũritũ. Na rĩmwe no nĩ njĩra Ngai andeke tondũ kwaca ta ũcio wandwarĩte borithi. Nĩ mũndũ njũĩ
nĩ mũndũ njũĩ wega biũ na nĩ mũndũ yani nĩ mũndũ twaciaga maũndũ nake ritũ ndidaini na thaa ici tũraria nawe ena ciana 2 cia mũthuri wakwa no Ngai no mwega no mwĩhokeku we nĩenje nĩ magĩtiganire nake na what have you but for me nĩ njiguaga ruo mũno. Haya rĩu rĩ kĩũria nĩ wamarekeire? Nĩ ndamarekeire tondũ no tũtingĩaria nao tondũ na ta thaa ici ndigũkũhitha tũtiraria na mũthuri tondũ ũkora nĩ arahitha tondũ ndĩmwĩraga atĩrĩ o toguo atumia acio maraiga ũngĩkorwo nĩ ũkinyĩte handũ nĩ wenda kũhikia atumia rĩrĩ uga atĩrĩrĩ ng'ania ũke ũnjĩre ng'ania nĩ mũtumia wakwa I have no problem ndirĩ na thĩna naguo tondũ rĩrĩ ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũhikia atumia 5 rĩ ithe tiwe wĩyũĩ no kaingĩ ũkwenda gũtuĩka maidi thĩinĩ wa atumia acio. Okay. Atĩ mũndũ arĩthiaga agathiũrũrũka arĩkia maũndũ marĩa mothe gũkũ gwakwa nĩkuo dumping site. Nĩ okaga gwaku rĩu? Ona tiga ona thaa ici ekuo ona etoro. Haya nĩ wega mũno tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwani hamwe na ithuĩ na ndĩ na mahena andũ magũthikĩrĩria na maigua rũgano rwaku na hena mũndũ wa atara na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. It is very true. Nĩ wega mũno nĩ twakena mũno nĩ gũtwĩrora. Congratulations nĩ ũgeretie mama. Karanja Thank you no gĩkona kanya goka gũkũ thank you Chamu. Tareke njarĩria thuri Ndeke mwe tuwe thimũ ĩngĩ nĩgetha tũnyitithanie ici ciothe. Na hello mwega? Ndĩ mwega mũno. Tũraria nau ka ndũkwenda gũtwĩra rĩtwa? Ũraria nani? Ani wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Kĩũria gĩaku Ndĩna kĩũria kĩa atĩrĩrĩ. Tũtindaga tũkĩrwo mũndũ ndakarore thimũ na ndirakiuga mũndũ arore. No kĩũria gĩakwa gĩkorwo kĩrĩ atĩrĩ ũngĩkorwo nĩ mwanyitithanĩrio na mũkĩrwo nĩ mwatuĩka kĩndũ kĩmwe rĩ thimũ ĩno ũrerwo ndũkarore karĩ kĩu gĩkorwo kĩhithĩtwo hau ũtarabatara kuona. Okay, thank you. Mwĩragwo mwĩ mũndũ ũmwe na karĩ kĩu thimũ-inĩ gĩtabatiĩ rĩu ningĩkorwo ndina kĩndũ ũhithĩte thimũ-inĩ yakwa rĩ ona mũndũ angĩoya thimũ yakwa tumanĩrĩtie igũrũ rĩ ndingĩkorwo na ũru tondũ nĩ ndĩramenya ndi kĩndũ ũhithĩte no kwĩrwo ndũkahithe ti gũkiuga mwena kĩndũ kĩramũtithania kĩu hau thimũ-inĩ. Okay, thank you. Aya. Asante sana, thank you. Nĩ Kenya marikanie mbeca tondũ kwĩna mũndũ ngwe ciringi 300,000 ĩhi wĩ hau na wĩna thĩna nĩ ũrabatara mbeca ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu woe thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 570 account nĩ mwĩkĩre jaza warĩkia wĩkĩra jaza wĩkĩre ciringi 99 weterere rĩu ndĩna ciringi 300,000 ngũhe mũndũ wĩ hau nĩ ũrabatara mbeca we ũrabatara mbeca nĩ we tũretha we wĩna kwambĩria project we wĩna thĩna oro wothe we ũtarĩ warĩa mbeca nĩ we tũretha ihinda rĩrĩ oya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 570 account nĩ mwĩkĩre jaza warĩkia wĩkĩra jaza wĩkĩre ciringi 99 na warĩkia wĩkĩra ciringi 99 ũkorwo ũgĩeterera ngũnengere ciringi 300,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Maitũ na he ũndũ ndagũtinia ndagĩtarĩ Mbatha na nĩ kwendaga kũndũ ũrĩkũ kwendaga kuongiuga kwendaga kwarĩria thuri ndĩmere atĩrĩrĩ korwo Ngai no amateithie rĩ tigai mwaganu maya mũraruta arũme ona inyuĩ mwĩna waganu matarĩ mega tondũ rĩrĩ ndikwenda kuga nĩ wega kũhikia atumia erĩ no ona nĩ kaba ũngĩkĩhikia atumia erĩ kana atatũ no menye ũyũ ndamũiga Kambũi ũyũ ũngĩ ndamũiga Kĩambu ũngĩ ndamũiga kũna na kwage mũndũ ũranyũrũria ũrĩa ũngĩ no andũ acio mũtumia wa mbere akamenyaga ũnĩa wa kerĩ nĩ ahingirie na wa gatatũ nĩ ekire atĩa koguo akorwo ndarĩ gũkũ ekũ no gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũndũ mũtumia aiguaga ruo gĩakĩo ta akĩmenya mũthuri wake areka mawaganu maya na agacoka akamarehe o maitho-inĩ make na tiwe wiki nĩ acoka arehe mũndũ ũngĩ rĩu amũrumage na niĩ he andũ ndĩrarirĩra na thuri ndĩramera atĩrĩrĩ ũrimũ ũcio mũraruta ma nĩ wa kũmũnina tondũ ruo rũu ũraigua rwĩna mũtumia ũrĩa rũtingĩiga mũthuri wake wega akĩrĩkĩrĩria harĩa he kĩũndũ akona na nĩgetha tũrakĩmũririkanagia ũrĩa ekĩte mũtumia ũrĩkũ na Ngai nĩ ekũndiri na ruo rũu rwĩna mũtumia ũcio na nĩ arĩthiĩ arũrekie na athiĩ na mbere na mũtũrĩre no mũtumia mũthuri ũcio nĩ gũtũra hau ndagwo nĩ maũndũ marĩkũ nĩho ũrakinya ũkona atĩrĩrĩ
ciana nĩ ciũraona ũrĩa nyina arekwo nĩ ithe koguo tũkĩrĩkĩrĩria harĩa mũico-inĩ ũiguaga athuri makiuga atĩrĩrĩ ciana nĩ ciacokire kwa nyina nona no cirakũrora kĩ na nĩ ngwenda kwĩrĩra athuri haha orona rĩu atĩ mũthuri rũgĩaga na thayũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake kwanja wa harĩa ũkũrũ-inĩ nĩ mũthuri ũrĩa ũtĩaga mũtumia wake ciana ciake ciĩroreire na akamwenda nĩguo gĩtũmi nĩ gĩkĩ ũrĩa ũguo Ngai ekire mwana makĩnyitana na mũkonyo na mwana wake Karanja thaa ici ũngĩgũthwo baba wanyu ehana mamu wanyu no kwamba kũria nĩkĩ ũroria mwana wakwa we wĩna nderu icio wĩna cio no mũthee nĩ egũkwĩra we nawe hũra na mbara ciaku na kũu nĩkĩ ũndũ ũcio mũndũ ũrĩa ũiguithagia mũtumia ruo nĩ aiguithagia kĩũmbe kĩa Ngai kĩa gũtwarithia ũciari ũrĩa wĩ wa Ngai tondũ Ngai nĩwe wombaga akĩona reke you affect ũgacoka ũkenjera karima gaku gogĩkũra tondũ hau nĩho ũkĩiguaga githĩ ndũiguaga rũgano rwĩragwo mũtheni aigana yaturwo nĩ magego ndagĩtarĩ cio nagwo atigire gũkũrana no mũkũrũ arehagwo city ĩni hakuhĩ harĩ hona ambulance nĩgetha nginya na ihenya tigai kwĩnyararithia gwĩ ciana mwĩcarĩrie igĩtĩo na ũndũ wa gwĩka ũndũ very noble ciana ciaku nĩ imenyana nĩ irĩ nyina mũnini na nĩ irĩ nyina mũkũrũ no tiga kwenda kũrumithia mũtumia ũcio na nyongerere kuga atĩrĩrĩ mama ciugo icio cia bata mũno njĩre mũndũ ũranjĩrorera haha na tarĩ mũtumia ũcio niĩ no ndĩmũhoe ethe namba ya mama nĩ arabatara gũteithio tondũ na toni yake nĩ ũraigua ti mũkenu ĩna ruo na no igua rauga ihiko nĩ nditũ rĩa tũrauga nĩ njega tondũ we nĩ acemanĩtie na mbara mĩaka 30 ti mĩaka mĩnini no ũkorwo hikĩte mĩaka 30 no ndũĩ gĩkeno ona kĩa mũthenya ona tarĩkĩ ona ũgĩcokagia rĩu hena mũndũ wĩna mĩeri 9 haroiga atĩrĩrĩ hi I need some answers my husband when he usually mad and probably drunk he chases me away is that the way to handle issues is he taking advantage of love I love him we have been married for 9 months now reke ndike ciugo icio na njarĩrie ũcio njambe njuge mũtumia ũcio tondũ nĩ aratũigua ũtigĩrĩre nĩ warũmĩrĩra mamu wa gaitho na nĩ mwaranĩria nake ũtigĩrĩre nĩ mwaranĩria tondũ nĩ ũrabatara kũhona ngoro ĩyo nĩ ndwaru biũ na maitũ nĩ ũrabatara na tigana na mĩaka ĩyo 30 tigana nayo nĩ kĩhiko no gĩgũthũkie mũtwe warĩ mũndũ ũngĩatuĩkire mũndũ wa bata wĩone woe maratathi na andũ aingĩ nĩ meriganagĩrwo nĩ marĩ kĩ he ciugo kuĩte cia bata mũno niĩ ndiadvocaitaga for divorce but I advocate for something called separation nĩ wega rĩmwe ũgathiĩ handũ ũgeciria warĩ ũũ na wathiaga kũna wendaga gũtuĩka kĩ ndũgatuo kĩndũ hatarĩ atumia ta ũraigua haha kũrĩ mũtumia ũkoragwo gĩcagi watwarirwo kũndũ mboco-inĩ narĩ mũtarani angĩũkaga haha agatũtara no wathigithanirio agĩtuĩka kĩndũ hatarĩ ũndũ wa kerĩ njuge atĩrĩrĩ tondũ ndĩ mũndũ rũme solution ya waganu ti kũhikia atumia aingĩ Solomon ahikĩtie 700 makĩaga kũigana tondũ waganu warĩ thĩinĩ wake kĩongerera mipango angĩ maigana matatũ so solution ya waganu ti kũhikia atumia aingĩ to make a decision to change ũgaikaranga arũme nĩ marĩ gakemiko kau na ngwĩrire tũbeca twanjia gũka na no aigua na mamu ũcio ũrauga arũme othe no harĩ haga facilitation ya maũndũ marĩa me meciria-inĩ make mũthĩni we atumia aingĩ no aca andũ kaigua mathiko mararũgamia ndahũrĩra atumia ũguo nĩo mathoma Bibilia ona ndũrĩa athuri arĩa me gĩcagi matarĩ kĩndũ gũkũ Nairobi kwĩ mĩkawa ĩkagĩrwo ũgeciria atĩ nĩ parents visit ĩtondũ ũrakĩona kairĩtu kanini na mũthee haha ũgeciria nĩ aciari mokire kũra ciana cia university solution ya waganu it's making a decision as a man nĩ kwenda mũtumia ũyũ na nĩ tondũ ĩno nĩ mbara ya mũtũrĩre you need to fight this battle ya kuga tondũ mũndũ rũme nĩ mwenda gwĩprove nĩ mũndũ rũme na kũgĩa hike ingĩ ũngĩrora andũ aingĩ a maandĩko in the Old Testament na andũ aingĩ menyitanagia na ũguo othe not everything that is in the Bible is good and not everything that is not in the Bible that is bad ti kĩndũ gĩothe kĩ Bible-inĩ kĩega wĩrĩtwo wĩke mamwe nĩ example tũigĩirwo ngũra mũta Sulaimani wone akuire arĩ very young Daudi akuire muthuri mukuru muno a very old man tondu ona thiaga go Daudi ari muhiuki na ihenya ona oragithia muka muthuri wa ni acokaga na ihenya akahera riu nikio atkuire no mundu gwitwo Sulaimani ona andu aria maceraga nao mamwiraga urotura muthamaki
kahiki nĩ kega ongerera kangĩ akongerera kangĩ mũthamaki ũrotura kahiki nĩ kega koguo niĩ njugaga atĩrĩrĩ ũndũ hau nĩgetha rĩrĩ nĩtwenda kũheana mbeca oro rĩu nĩgetha tũthiĩ na mbere ndagĩka citũ ndĩramenya nĩ ithire mũno nĩ ngwenda hena mũndũ ũngĩ ngũhe ciringi 300 na ngũkũheaga mbeca we ũrathiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũgathiĩ gwa paybill ũkandĩka 570 account nĩ mũgekĩra jaza ũgekĩra ciringi 99 na weka ũguo ũgeterera ngũhe ciringi 300 nĩ wega heane mbeca icio nĩgetha mũndũ aikare na mbeca ciake. James Kamau wĩ mwega? James wĩ mwega? Ndagwĩta na ihenya ĩ tondũ nĩ ũkũingĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩtagwo jaza na ndĩna ciringi 300 ciaku haha. 300 nĩ ciaku? 300 nĩ ciaku? Congratulations na nĩ njũĩ Ngai nĩ ũkũra. Nĩ ũrarĩa mbeca hĩndĩ ĩngĩ? Thiĩ ndarĩa no kũgeria ngeragia. Thank you. Ũmũthĩ nĩwe wakorwo ũkĩhotana. Congratulations 300 nĩ ciaku. Ndacokia ngatho mũno mũthuri. Thank you so much. Asante sana. Nĩ njũĩ onawe ũtanagia na kanya ga gũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca ona mũthenya wa Sunday mũthenya ũngĩ. Ndahiũka na ihenya ũguo nĩgetha ũrĩkĩrie point yaku. No gĩcokagĩria rĩrĩ ũgĩcokagĩria ũyũ nake mĩeri kenda wa mĩeri kenda ũyũ mwarĩ wa ithe itũ nĩ wanjia mathĩna tene mũno nĩ wanjia mathĩna tene mũno at least ona wagĩrĩire gũkorwo kahane mũno angĩkorwo nginya Bible-inĩ mũndũ mwaka mũgima ndathiaga mbara nginya wetwo abatiĩ gũikara ĩrĩ rĩu my sister you need ndũgetĩkĩre kwĩgũithia ona waigua tũkĩmwĩra mũnyihe rĩ ndũgetĩkĩre kwĩyagĩra value nĩ ũrĩ brothers nĩ ũrĩ sister nĩ ũrĩ aciari you count to other people na njĩraga arũmĩrĩra mũndũ ũrĩa ũtecaga mũndũ atĩ to nĩ wamũhikirie no ũkĩmũrutĩra mbũri nĩ kuuga atĩa we mũndũ ũcio ũrĩa areretwo nĩ nyina ithuĩ tũtirĩ na twana tũrarĩa nao nĩ maitũ witũ kũrera kana kau gũkĩra thaa thita ona gũtirĩ mbũri ũngĩruta cigane mwana ũcio rĩu koguo my sister we you need to go and sit down and rethink kana nĩ ũhiki wa kanitha mwekire kana mwanyitanĩire mametha-inĩ kana nĩ kũmwanyitanĩire go and sit down and rethink about your life mĩeri kenda nĩ itherũ mwĩnarĩo inyuĩ kwanza na akorwo mũndũ ũcio nĩ aratwĩrorera ũkamwĩkĩrĩra haha ũmwĩre ena itherũ rĩũru mũno na kowe my sister niĩ ndirĩ itherũ nĩ ndĩ squad ngoraga andũ nayo ũguo ũrahũrirwo nake tũkamwanũra mbara njega mwe niĩ ndiendaga wana ũguo mandũngĩringa my sister ndangĩinũka na black eye ngũtige ũguo I have to come nawe tũgũthondeke tondũ twĩna hinya tũgũthondeke wega na ndigenda kũhoera tondũ rĩ you need my sister you need to think you are very young 9 months we tiga itherũ we nawe mweri wa ithe witũ you need to na ũtige gwĩtigĩra andũ mekuga atĩa kabando maragie wĩ muoyo ukira maugage atĩa wĩ irima tukiuga atĩ nĩ Ngai waheanira ti Ngai woya yona ũngĩkuo mũthĩ ti Ngai woya nĩ Johana 10:10 wĩra wa Saitani nĩ kũiya kũraga na kuonwa tondũ ona iya orage ndangĩrĩa nĩ kũrĩ andũ maiyaga makoraga mbũri na makarĩa rĩu Saitani aiyaga akonwa na ndangĩrĩa wĩende value yourself mũndũrũme ũyũ ndarĩ na value nawe na nĩ ngũĩ ndacogera hau ndiragũa na rũciũ na squad na kone ũkũmĩenda bata ĩyo nĩ ũgũtũrĩha we tũtikoragwo hamwe tũke tũgũthondekere kanda ĩyo mbara ya mwĩrĩ we kanda yamenyete kũhũra mũtumia broti tũkĩra na arũme ũũ nĩ wanakoragwo naguo tũkĩmuota mbara reke kwĩre tũkĩmwĩra reke tũkwĩre we ati asiwe ni pastor pastor wa nani this is my sister unampiga aje huyu dada si yako na watu wao tukimwera tukaigua bugoko rĩrĩa tukaigua bugoko tukagũkũra magegoe angĩkũmenya mendaga mahoya na mangĩ maguta nĩ gwaikaire na nayo mũno wewe my sister wacha hiyo mchezo uko nayo wewe you have a life ahead of you wacha hiyo mchezo ati nĩ ũikatagwo mũrĩu mĩeri kenda ona nĩ mũkĩmenyanĩte ona nĩ mũranjia kũmenyana atarĩ serious Ngai akũrathime na ndahiũkĩrwo mũno nĩ kuona mũndũ ũtarehe value give you akwa mũndũ ũcio ndarakwenda you are still young wĩyende wewe reke ndige kũhiũkĩrwo Ngai akũmenyerere na wĩyende rĩu nĩ kwanyitana tumecoka ũyũ nake wa thimũ ũroiga atĩrĩrĩ ũyũ wa thimũ ũrĩa ũria atĩrĩrĩ angĩkorwo ti kĩndũ tũrahitha rĩ thimũ ĩrahithwo nĩkĩ na ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ ũrenjera ngiri na thĩna na ndĩ muongerere atĩ angĩkua mũgĩthi kwa ithandũkũ rĩmwe ona tiga ta ũguo nĩma mwĩrĩ ũmwe na kiugo kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai no reke ngwĩre mwarĩ wa ithe witũ tũtigiragia muoye thimũ nĩgetha mũtigateithĩke tũgiragia muoye thimũ nĩgetha mũkorwo na ironda cia nda
tondu twaritie mari ka process gathimo gathiaga atiriri ndwega thimo rore video cia to TikTok icio ni mugucia wega muno ni muciaga ona ni muheanaga thimo na mukona no thimo yo mioyaga wa mbere riria muthuri ucio haraihu ndumioyaga ari ho kamwe tarehe thimo ndore no gukwandikire message hasa umioyaga andura muhoya anyambe njuge kaundu kamwe haha mandiko magaina mumugite atiriri mutumia heaga muthuri waku gitio ni gitio kuoya thimo ya muthuri guo umuhithiire ria bafu ukarora message ciake kinikio gitio kiria mandiko maugite mwe kindu kimwe ni maugite uguo na njuge atiriri mundu uyu mwakora na muri andu agima ni kuri andu maneanaga thimo na ugathi na thimo yaku wira-ini na uyu ungi agathi na thimo yake mo ni matue ma muci ucio thina wi haha agiko muthuri guo ndaigua ndari comfortable ukioya thimo yake kana ni muhikie nake kana ni message yandikirwo ni mundu kana ni wona cokothana kana ni kiekite please hegitio privacy ya mundu na njuge wega muno gutire kindu kiruta kugonya kihoto kia mundu mugima tondu iguaga nyararikite na huthikite muno nie ni njugaga wega muno andu aingi ni mari kumenyera na kumenyera ni gutuma wiciria atiri no woe ona athuri kuri moyaga thimu cia atumia muno wewe muthuri akakera mutumia atiriri ndaimo yakinya negera thimu thutha kuona news iria ndaimo rani the next news iria oyaga ni thimu ya mutumia kwa analyze ni amahurire ino namba ni kuhurire maita maingi ino ndina kuhurira ukarigana no mutumia ucio ni ari hakiri cia gwiciria na thimu yake ni kanya mugetagwo delete no he mbego wahanda thiini wa mundu ucio hindi ya muthuri we agukora woete thimu yake na akoo ni mwihokeku he mbego wahanda thiini wake ati ndu mwihokete sign ya mbere ya kuoya thimu ya mundu atakuhete rutha ni kionereria ndu mwihokete na hau niho kiambiriria kia mwantoka wa family aikoo nuramenya enda mahitia tia uthi go confirm hoya Ngai no mwihoke no reke undu ucio ri ukerehe wi wika utheri maundu ni merehaga atumia aingi ni moya ati maundu ni merehaga utheri-ini tondu Ngai nenda gukumenyithia no guthie kwiyethera we gwispira we mwenyewe na maitho maku gutuika FBI wira ucio nduthomeire na no urinyitwo haria ukanyitirwo no mukahitania ona hena mbura kunyita mbura kiga tigana ina thimu icio ihana thurwari cia thiini mutingi share icio no mundu na na mundu igatiriri nie ndia ati tathikirio ngeiga nie ndiaga kurora thimu kaba muci uthire sina time ya kusuthi mutu mimi ucio no mwega ucio ni sawa na itua yake no by the way yauga wega kaba muci uthire ndai na problem muci ungithira na kurora thimu hena mundu gigatiri I'm married for almost 7 years but imagine unfaithfulness from courtship to date ucio ni mundu raiga eke ati rekere mucokerio ucio tanathi na mbere ucio wa from courtship kinya today ri mwale wa ithe witu adjust yourself ukiingira thiini waku ni woi na ni ungiabangire ngoro ugi atiri tondu reke njuge mahitia mo tuhenagia na ni athuri matuhenagia ndukanyona na muhiki ucio ringi ndukanjigua nake ringi akahiuka uguo agathie hau kamunyita agakwira na mana mani ndatigaga na uhoro ucio wewe mwana wa ithe turi gobiti kumenya atiriri ucio ni kiruka gia kimbu gitithiragwo niki ni mumutu hariria ngoro yaku ikara muri katha no we guikara niwe meini kana ume othi na haria ukore unge maini utuike katha hena choices we gikom ajiririe tene please tia gweterera acenjie no Ngai yokira na Ngai ni okaga tiga kumutengeria tengeria Ngai ni egukugarurira muthuri no amutengeria ndangigaruruka muthuri ndacenjagia ni kunyitwo acenjagia ni gutua itua muthuri ndacenjagia ni kunyitwo acenjagia ni gutua itua ati ngumutengeria nginya tigana na mitugo ucio ni muruguo wikaga maundu ta bau ti murio wa mundu urakorire mugima okay nije tutwira maundu maingi muno tungiakorwo tugicokia na kwina maundu maingi andu aingi muno maraiga studio ya kuhura na mutwikire imani mara nene kana chamu arenda atia chamu akenda gwikire oro hau mauri atire marari hate chamu riu ni chamu ni tukwaraniria nigetha ngwire marihi ni matho ni kurikana tukuhura atia ako ni gukumakia atire goro ako ni makofi ni tuguthondeka tukena ndudio ni tu ako ni kuna guoko ako ni akunite guoko ito hario tukuria kuna mathari bathie muno na ni kwenda gwise chance ira turikorwo twina ni tugerie gucokia ciuria nyingi muno tondu ingi muno ni marahatira mena ruo ruingi muno turi kwina ona imwe tutanahota guthoma no ni kwenda tuheane chances grace tugie horo nigetha tugoka hindi wingi twambiririe hau niguo ambere njuge thayo ni Ngai na ni riathani na gucaria thayo ni guo wa bata muno mariko mauga gucaria thayo no uthingate thayo ni kuonania ndukoragwo wirehete ni gucaria ucaragia na ungiaga kucaria ndungiwona
muciĩ nĩ Ngai wathanire andũ magĩe na mĩciĩ na nĩ gĩkeno kĩa mũndũ wothe gũkorwo na mũciĩ mwega. Tiga gwetha thĩna wa gũthũkia mũciĩ, etha kĩhonia o gĩothe kĩrĩa mũciĩ waku ũngĩrũgama. Makĩria wĩige Ngai mbere, tondũ nĩwe mwambĩrĩria wa mũciĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 nĩ thengio cio manjikagĩria kahũa. Ngai amũrathime mũno. 0724 537 530 0724 537 530. Wahũrĩra nĩngũkwĩra kũrĩa ũkũngora. Tondũ no ũngore Nairobi, no ũngore Naivasha, no igua nyuma Kiambu, nĩ thiaga Eldoret, no ũngore Busia, nĩkuo gwitũ na mũthuri wakwa. Nĩkuo kwao, kuo hikĩte. Ũguo thimũ yakwa nĩyo kĩonereria kĩega. Twaranĩria na thimũ, twaga gũkorwo tũcamanie, no ngũtarĩre o haha thimũ-inĩ. Kuo ndũkagĩe na thĩna. Facebook Grace Destiny, YouTube Grace Destiny Official. Rathimwo. Thank you. Mbere ũcokete kĩrĩhera mũrĩiga atĩrĩrĩ, Mandia kaiga, okay, mimi nilipendana na msichana since last year na tukaoana this year 27 Feb. Alikuanga na 2 daughters na alipokuja akaniuliza kama nishawahi oa tena. Nikamwambia yes, but tuliachananga na huyo 2016 na tulikuwa na mtoto mmoja wa kijana. Nilipomwambia hivyo alianza tu madharau kidogo kidogo, nikamuigizia mtoto shule na kuigiza mtoto shule nikaenda job kama kawaida. Nikitoka nipatanga kanut ameniambia ati ameenda niende na mtoi wangu na nisiwahi mfikiria. Wanyita? Ndanyita. Atiriri andũ nĩ maikare oro nao matarĩ na ihenya inene. Ihenya inene ona ndũrakĩenda kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ gũkũ aciarĩte ciana ici igĩrĩ. One. Ambĩte kwamba kuma kũu nĩkĩ. Nigetha ũke nawe na niĩ rĩ ngore ũyũ nake nĩ aciarĩte mwana na kũrĩa ndarĩ na ũrĩa maciarĩte nake. Nĩ wega andũ makamba kũrĩmĩra ndeto. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ gũkĩrĩ andũ makoragwo marĩ o mĩhang'o-inĩ ya kũgeria gũkuithia arĩa angĩ mĩrigo. Ũgakora atĩrĩrĩ ici igĩrĩ ingĩrehera mũndũ ũyũ no athomithie. Na rĩu handũ hagĩikare wega makĩiguithanĩtie rĩ mageka atĩa? Mũndũ ũcio ndokĩte kũhika. Mũndũ ũcio arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya gũcaria mũkuithia mũrigo nĩ kwagekire atĩa? Kũndũ ũcio ningĩra mũndũ atĩrĩrĩ cũthĩrĩria tiga kwenda kũhanyũkĩra. Kĩndũ gĩothe kĩrĩmĩre nĩ kĩega na nĩ karĩ matunda moimaga na ũhoro ũcio wa gwetera, tondũ ona hĩndĩ ĩyo mũtarakĩnyitanĩte ndũragĩkuĩte. Ĩgũtuĩke atĩ no hĩndĩ ũrakua rĩu rĩrĩ ũrenda kũmũhikia nĩ ũrĩa ũrenda kũhikania. Ona kabonete ũngĩ mũtigane no ũkona mũndũ ũrĩa wĩkĩte atĩa wagĩrĩire. Na nĩ wega mũndũ gũthomaga na mehia ma mbere, tondũ mehia marĩa ma mũtumia ũrĩa ma mbere rĩ nĩ mamũkinyĩtie gũkorwo ena ciana igĩrĩ na ndarĩ na mũthuri. Nona nĩ agĩrĩire gũcũthĩria ũũ nake mehia make mũndũ etuĩrie. No nyende nĩ ndekire mehia ma mbere no ndingĩenda gũcokera mehia ma kerĩ, tondũ nakĩo kĩhiko rĩ gĩtikĩrĩ atĩ rĩu nĩ handũ ha gũtonya ũkiumaga. To gĩtonye kũndũ kũingĩ mũno. Ona nĩguo kwendaga kũria mũtumia ũcio ũkugaga anga nĩ arenda kũmenya ũrĩa ũmbĩtwo nĩ mũrũme he ũririe. Ndũria atĩrĩrĩ na tondũ mũndũ ũyũ ona ti kũhikia arahikia ũyũ atĩ gũtuĩke nĩkĩo ndĩrenda gũkĩmona mũiru wakwa rĩ. To ũkĩrarĩ ũmenye ũyũ ũndũ ũrĩa ũngĩ ngĩrĩkĩrĩria njuge ũũ. Mũndũ wothe mũmathi wa thayũ nĩ ambĩrĩrie nake we mwenyewe. Tondũ njugire rĩngĩ atĩrĩrĩ ona ũngĩkorwo wĩ mũhĩtĩri atĩa na wĩna kĩhoto kĩngĩtwara mũndũ ohwo ndũngĩkorwo wĩ mũkenu tondũ nĩwe mũhĩtĩrie. Kũndũ ũcio ndũrĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ geria njĩra iria ciothe ũngĩcaria thayũ na hĩndĩ ũracaria thayũ waku thayũ nĩ ũgwatanagio. Nĩ ũgũkora mũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ ũndũ ũrandĩ mũrumaga na ndanjokagĩria ndũragathiaga na kũu na ndanjũragia. Ũgakira no kwayo kũria atĩrĩrĩ karĩ mũndũ mũthemba ũrĩkũ reke ona niĩ ndĩcirie gwĩka atĩa, tondũ ta ũrĩa Destiny aigire mũndũ muonanire na magego makorwo me maigana nĩ kũrĩ tiga mathe we nĩ kũrĩ makona hũmĩ koguo nĩ makorwo mena maingaingĩ mũndũ ũcio na makaranja ndũngĩmũcenjia until we mwenyewe ũruga atĩrĩrĩ nĩ negenaga ndigũcoka kũnegena nĩ ng'athagia ndigũcoka kũng'athia. Mũndũ ũrĩa nĩ atĩrĩrĩ haiya ũyũ ona tondũ ndĩranegenaga tondũ wa kũng'athia rĩ gũkĩnegenera kĩ until you change yourself. Andũ aya angĩ othe nĩ kwĩrwo ona ciana ciaku cirĩtiga ngoma icio wonaga na ciana ciaku rĩrĩa marĩ ona atĩrĩrĩ mami nĩ acenjirie ndarumaga baba ũrĩkaga atĩa baba rĩu ona ndarumaga mami ũrĩkaga atĩa. Ciana icio nĩ igũcokera
haha twina aciari na maundu mamwe mamare murona me mĩciĩ-inĩ wakorwo nĩ airĩtu macũthagĩria nyina makoiga gĩkĩ kĩhiko kĩa baba na mami gũtirĩ wendaga kũigua ũrĩa ũngĩ kũndũ ũcio niĩ nguga atĩrĩrĩ wa mbere njokeria andũ arĩa othe mahũragĩra thimũ na tũkaranĩria niĩ nĩ njugaga atĩrĩ ũyũ korwo ndũgũka wabici yakwa nĩ ũndũ wa kũraiha kana hihi ndũkĩrĩ na kĩrĩa kĩrĩhagwo nĩ wabici rĩ ndikaga gũgũteithia tondũ ũngĩthiĩ ũkeite no njũrie muoyo waku na niĩ ngeka atĩa tondũ ũcio mũndũ ahũrĩra thimũ wĩkĩra kandi we ĩkĩiganĩte ndingĩkĩhota gũtinda ngĩhũraga back nĩgetha ngakũhenie mathaa makwa tũkaranĩria na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ athuri Karanja mara confess makoiga kĩpindi gĩkĩ kĩngĩrotũra tene na tene tondũ nĩ gĩtũmĩte mĩciĩ ĩcenjie na mũndũ ũrĩa ũrerirĩria kana ũgũtete njĩra ona njĩra agatwarithia mũciĩ wega koguo athuri arĩa mũhũragĩra thimũ na tũkaria na inyuĩ nĩ mũkanjĩra nĩ mũteithĩkĩte Ngai aromũrathima na inyuĩ atumia matuĩte matua ma gũtũria mĩciĩ yanyu tũriai mĩciĩ wanyu mũririkanĩte Ngai nĩendete atumia na mahoya manyu nĩ amũcokagĩria na nĩ kũrĩ Ngai arĩa matungataga arĩa angĩ ona meruo-inĩ njuge atĩrĩrĩ wona wathiĩ Facebook nĩ ũkũngora Batha Gaitho official wathiĩ YouTube no ũkũngora Batha Gaitho na no ngũhe namba yakwa ya thimũ ngwĩre nĩ 0722 297 142 0722 297 nĩ ndĩ wabici Ruiru na nĩ ndĩ wabici njĩra ĩno ya gũka Witsa umĩte na Ruiru Mebli area rĩu ũngĩkĩhũrĩra rĩ harĩa wĩ hakuhĩ niho tũngĩkĩonanĩra thank you mũtungati nduge horo Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega na njuge nĩ mũbango wa Ngai na wendi wa Ngai mĩciĩ itũ ĩtũre na tũgũtũria tu mũciĩ rĩtwa ũtũre wonete thayũ tondũ tũikanagia nĩgetha tigetha tũtangane na tũgiane tũikanagia nĩgetha wauma gũkũ kana wauma harĩa ũrutaga wĩra wainũka mũciĩ ũgakora a good friend mũngĩshare nake mũngĩjoke nake na mũkenanĩre maũndũ macio ũguo mamwatũra nĩ wega kũmarĩmĩra atĩ no wone mũndũ mũngĩtheka na he ngũrani ya kũmboeka thĩinĩ wa kĩhiko na ũgima na kũmboeka nĩ indo igĩrĩ kũrĩ andũ meciragia atĩ kũgimara kwaranĩria ũguo atĩ ũcio nĩ ũgima kũu nĩ kũmboa kĩhiko rĩu ũgima andũ nĩ mathakaga na magakena no kona mũndũ mũngĩjoke nake na mũciĩ wanyu ũkarũgama no ũkagĩaga you be looking forward ndauma wĩra-inĩ kũrĩa ngũinũka Ngai toro tũteithia ũcio nĩ wendi wa Ngai mĩciĩ itũ ĩrũgame ona andũ arĩa yang maranjia mĩciĩ nĩ kũgĩa na tũmathĩna tũnini rĩa mũico mũkarũgama na rĩa mũico mũkendana na mũgakenanĩra na ndũkanerwo nĩ thutha wa mĩaka 10 kana 5 ũmũthĩ ũrahota gũkena tiga gũikara wetereire atĩ mĩaka 5 nĩ tũkagiana mĩaka 20 nĩ tũkagiana kena ũmũthĩ thutha-inĩ Ngai nĩ agabanga ũrĩa mũgaikara kenaniai ũmũthĩ Ngai toro mũrathima nĩ hunjagĩria kũrĩa Thĩka no ũngĩenda kũnjarĩria no hũthĩre thimũ yakwa 0721 151 743 0721 151 743 kũrĩa Facebook ũthi wethe Ndegwa Bull Kenya kana Duncan Ndegwa Bull no ingĩenda ũthiĩ page-inĩ tondũ account rĩngĩ nĩ cihũraga nĩ njihũru ũthiĩ wethe Ndegwa Bull Kenya Ndegwa Bull Kenya it is very easy nĩ ũkũnyona hau Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega Ngai witũ arotũma mĩciĩ itũ ĩtũre nawe ũtarĩ mũndũ no tũrakũhoera ti mũthenya ũmwe nĩ ũgacemania na mũndũ waku na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega God bless you thank you tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno we mwĩroreri witũ we wĩtĩkĩra ũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ ngwenda gũtambũra andũ maigana ona hena mũndũ wĩtagwo Njure wa Njithatu thank you Joshua wa Kang'ata wĩ kũrĩa mwena wa Gaturi tugacokia ngatho cia mwanya mũno and finally mũndũ wĩtagwo Joshua MCA na arĩa othe matwene maratwĩra na Mwangi wa Su acio othe makorwo magĩtwĩrĩra tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC ũngĩthiĩ Facebook nĩ Ngugi wa Karanja MC kwĩbanga YouTube Ngugi wa Karanja MC kũu guothe TikTok na kũrĩa kũngĩ guothe tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ma ciakora itininagĩra mahĩndĩ na mathaa nĩ matũtengeria mũno no Ngai no agatũhe mweke ũngĩ mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno ũkona wiki njega mwathani akũrathime na kũrĩa guothe ũgũtinda na kũrĩa guothe ũgũkorwo gĩka mwathani akũrathime na akũgitĩre tũgatũngana mũthenya wa Sunday gĩa na hwaĩ-inĩ mwega and God bless you